Ngatho cia mwanya ni kunyitanira hamwe na ithuĩ maya nĩ mohoro maitũ ma Inoro hwaĩ-inĩ gagucokeria ngatho nĩ ũndũ wa gucagũra ceceni ya Inoro TV mũtoritũ na njĩra ya ciĩko etagwo Wangari wa Macharia niĩ ngetwo Jambi wa Njaũ. Tukiambĩrĩria mohoro maitũ nĩ atĩ Minister wa Gĩthomo Ezekiel Machogu unyitanĩri-inĩ na anyitĩte rũhonge-inĩ rwa gĩthomo nĩ matongoretie mĩhang'o ya kũrekereria maumĩrĩra ma mwaka ũyũ ma kĩgeranio gĩa KCPE kĩrĩa kĩraikarĩirwo nĩ arutwo matanyihĩire mirioni 1.2. Kũringana na Machogu, arutwo a mwaka ũyũ nĩ marekire wega ũkĩringithania na a mwaka mũhetũku, na arutwo othe arĩa maraikarĩire kĩgeranio gĩkĩ nĩ magũkorwo magĩthiĩ thukuru cia secondary. Mĩhang'o ya gũthura thukuru cia secondary ĩgatirihwo tarĩki 16 mweri wa Januari mwaka turorete. Kate Muthoni ni waratuhingurira gĩkũnjo gitũ kĩa mohoro na riboti ĩno. Wabici-inĩ cia kanjo ya igeranio kaunti-inĩ ya Nairobi nĩ kuo maumĩrĩra ma kĩgeranio gĩa KCPE ma mwaka ũyũ marekereirio, kũrĩa mũtaratara wa kũrekereria kĩgeranio gĩkĩ ũtabanĩtio na njĩra ngũrani ũkĩringithania na mĩaka ya hau kabere, amu mwaka ũyũ Minister wa Gĩthomo ndananĩrĩra marĩtwa ma arutwo kana thukuru iria itongoretie kĩgeranio-inĩ gĩkĩ. Nĩ tũrenda tũthiĩ tũcenjetie mũtaratara wa atĩ mwana wothe togwĩka wega tu mathomo-inĩ ma mabuku ati kũrĩ ciana ingĩ ciĩkaga wega maũndũ-inĩ mangĩ na rĩngĩ ũkaga kuoneka. Hihi ngĩcirĩrĩria no gũkorwo nĩ gũthiĩ tũrathiĩ tũharĩrĩirie ũguo atĩ rĩrĩa CBC ĩrĩũka tũtirĩragwo anga nũ wĩkire wega makĩria ma ũrĩa ũngĩ, tondũ o mũndũ arĩthimagwo na mwena ũrĩa Ngai amũteithĩtie naguo kana competence ĩrĩa arĩ nayo. Kũringana na Machogu, arutwo arĩa maraikarĩire kĩgeranio kĩa mwaka ũyũ nĩ marekire wega ũkĩringithania na arĩa maikarĩire kĩgeranio kĩa mwaka wa 2021. The mark of the highest candidate rose 4 points from 428 in 2021 to 431 in 2022. Mwaka ũyũ nĩ gĩkĩtwo wega kĩgerekanio na mwaka ũcio ũrathirire, na ũndũ ũcio no ũkĩrĩ ũndũ mwega, na no twacoka twaigua atĩ arutwo arĩa marĩ na mawathe mwaka ũyũ arĩa mekĩte wega nĩ aingĩ gũkĩra a mwaka mũthiru. Makinya marĩa matacokirio nĩ thirikari ũnyitanĩri-inĩ na Ministry ya Gĩthomo nĩguo kũgacĩrithia ũgitĩri wa arutwo marerĩkana nĩ marateithĩrĩirie kũhĩtana na thĩna wa wĩici wa igeranio, amu arutwo 252 a kuma ceceni 9 no maranyitĩkanire na mahĩtia matiganĩte. These candidates have been scored 0 in the subjects where they engaged in such malpractices. Nonetheless, the affected candidates' overall mark will be computed less the mark awarded in the affected subject. The candidates will receive their examination results and will transition to secondary school. Machogu augĩte mĩhang'o ya arutwo gũthura thukuru cia secondary iria magathiĩ yagĩrĩire kũrĩkĩrĩrio tarĩki 16 mweri wa Januari mwaka turorete. All the candidates whose results I'm releasing today will be admitted to Form 1 under the 100% transition policy. There should be no case of any parent or guardian keeping their children at home when admission to Form 1 are opened up, as this is against the constitutional requirement. Kũringana na Machogu, maumĩrĩra ma kĩgeranio kĩa arutwo a grade ya 6 magakorwo magĩtũmwo mwaka turorete kũrĩ o mũrutwo o hamwe na thukuru iria marekĩire kĩgeranio gĩkĩ nĩguo gũteithĩrĩria arimũ kũrũnga na gũbanga gĩthomo kĩa arutwo aya. The TSC has moved quickly to develop guidelines on staff to handle the learners who will be joining grade 7. So apart from the 30,000 that we shall be employing, we shall also be developing guidelines on those others that we shall be deploying to help in that grade. These guidelines will be released to stakeholders in January. Kũringana na Minister wa Gĩthomo Ezekiel Machogu, kũrekererio gwa KCPE ya mwaka ũyũ wa 2022 nĩ kuuga atĩ mũtaratara wa gĩthomo no gũkorwo gĩcokereria harĩa warĩ mbere ya mũtuthũko wa mũrimũ wa COVID-19, kũrĩa oho Machogu augĩte gũtigarĩte kĩgeranio kĩngĩ kĩmwe tu gĩa KCPE mbere ya thirikari ĩteanĩirie mũtaratara wa 844 na kũhĩmbĩria mũtaratara wa CBC guothe bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Inoro TV kuma nyũmba ya igeranio gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Kate Muthoni. Lewis Otieno Omondi na Fuaro Makoha Robinson nĩ gatagatĩ ka arutwo arĩa matongoretie kĩgeranio gĩa KCPE mwaka ũyũ marĩ na marks 431. Fuaro nĩ wa cukuru wa Christ the King Kandui Bungoma, nake Otieno nĩ wa St Peter Mumias Kakamega. Umwe wa aciari acio amenyire mwana wake nĩwe ũtongoretie arĩ thabarĩ-inĩ. Wanjiko wa Kimani nĩ aratarĩria.
Kirathi gĩa kanana kĩa mwaka wa 2022 kĩingĩrĩte mabuku-inĩ ma kĩririkano ma arutwo, arutani, aciari na thirikari kumana na mĩhĩnga kĩondorita ihinda-inĩ rĩa mĩaka 3. Please join me in celebrating our 2022 cohort of KCP, ladies and gentlemen. Karenda ya gĩthomo ya arutwo aya yathogirwo rĩa mbere nĩ mũtuthũko wa COVID-19 ũrĩa wacũngĩrĩirie cukuru kũhingwo ihinda iraya. The government has been running a heavily constricted and reorganized school calendar in a spirited attempt to restore the normal term dates. Rungu wa mĩaka 2 arutwo aya mararĩ mahenya-inĩ ma kũrĩkia mathomo moyaga ihinda rĩa mĩaka 3 kũrĩkia, na ũguo nditi aruti aciari, arutani makoerera na mũrigo ũrarigagĩrĩria ciande-inĩ cia arutwo milioni 1,200,000. This reorganization of school term dates has come at a heavy cost to parents in terms of pressure to clear school fees within short intervals, teachers having heavy workloads, while runners have had to cover more content within extremely short time. Arutwo aya nĩ magegetie bũrũri kuona marahũthĩrire mĩeri 6 tu kũrĩkia mathomo ma mwaka mũgima ma kĩrathi gĩa kanana gatagatĩ-inĩ ka wagagu wa gĩthurano. In fact, the cohort covered their grade 8 school calendar in just 6 months, having joined in June 2022. In between, the country went into a general election that also occasioned an unnecessarily long half-term break. Thengia wa maya mothe arutwo aya mandĩkithĩtio ũhotani mwega na makĩria gũkĩringithanio na maumĩrĩra ma mwaka mũhĩtũku. It is because of you teachers that the 2022 KCP class has performed well. I would want to take this opportunity to thank all of us and most sincerely thank our parents, our children, for the work that they have done throughout the year. I wish to thank all the stakeholders, especially parents and teachers, for withstanding the financial and the teaching pressures, respectively. They came with their shorter school terms as forced upon us by the COVID-19 pandemic. Aya nĩo arutwo mũthia karenda-inĩ ya mathomo ĩrĩa ĩrathogetwo nĩ maũndũ ngũrani. Karenda ĩno ĩgĩtanywo gũcokererio ta mũtugo kwambĩrĩria Januari mwaka tũrorete. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Winnie Kimani wa Mugai. Na tobe tucoge muhera riboti iyo yakorwo ikionania TV-inĩ yaku nĩ ya mũndũ ũgwĩtwo Winnie Kimani ũrokoragio horo wa arutwo kĩrathi gĩa kanana kĩa mwaka wa 2022 nĩ matũgĩrĩtio na njĩra nene nĩ kwandĩkithia ũhotani wa mwanya ona thengia wa mathomo gũkorwo makĩgũmĩrwo nĩ makũmbĩ marĩa nĩ hamwe na mũtuthũko wa mũrimũ wa COVID-19 kwa ihinda rĩa mĩaka ĩtakinyĩte 2 arutwo aya mathomete maũndũ moyaga mĩaka 3 gũthomwo na makandĩkithia ũhotani mwega makĩria ona gũkĩra angĩ ana hau kabere. Na nĩyo riboti ĩrĩa Winnie Kimani wa Mugai akorwo agĩtũtarĩria. No kwa ihinda rĩrĩ tũcoke ikinya rĩmwe thutha tuthiĩ riboti-inĩ ya mũndũ ũgwĩtwo Wanjikũ wa Kimani ĩrĩa ĩgiĩ arutwo arĩa matongoretie maumĩrĩra-inĩ ma kĩgerio gĩa KCPE mwaka-inĩ ũyũ wa 2022 mũthenya wa ũmũthĩ. Tiene Omondi na Fuaro Makoha. Fuaro Makoha Robinson na Lewis Otieno Omondi marĩ gatagatĩ-inĩ ka arutwo arĩa matongoretie kĩgeranio-inĩ gĩa KCPE mwaka wa 2022. Ona gũtuĩka thirikari maumĩrĩra-inĩ ma mwaka ũyũ nĩ yuneire ritho mũtugo wa kwanĩrĩra arutwo arĩa matongoretie, arutwo acio erĩ manyitanĩire max 431. Mũrutwo Fuaro arathomagira cukuru wa Christ the King Kadui kaunti-inĩ ya Bungoma. Aciari a Fuaro thutha wa kwamũkĩra ndũmĩrĩri ĩno ya gĩkeno mekinyĩtie cukuru-inĩ ũyũ kũrĩ arutwo, arutani na aciari angĩ makũngũĩire ũhotani ũyũ. I had not expected it. I expected to be top 10, but not to this extent that I am number 1 in Kenya. So thank you to all those who participated. Niko na furaha sana kwamba Robinson amepata max 431. Actually alikuwa mtoto ambaye alikuwa anaamka mapema kusoma. Alikuwa anaweka bidii katika masomo yake na alikuwa mtoto ambaye alikuwa anajituma. Furahia sana. This is a school of kings and queens. Kings and queens do not play, they win. Christ the King has won.
Lewis Otieno na kirathomagira cukuru wa St Peters Mumias kaunti ya Kakamega kuria aciari na arutani no nduhio ya uhotani uyu. A very proud parent of the great St Peters boys. We have produced Kenya 1, and I know it's the hand of God and the very good leadership of sister and his battalion behind it. Aciari ya Otieno mamenyire mwana wao no otongoretie mari thafarine. And I got 431 marks. I study at St Peters Mumias Boys Primary School, which is in Kakamega County. I'm very happy to get these marks today because I did not expect. But my teachers and my parents had hope in me. They knew that I was going to pass, but not be Kenya 1. But I'm grateful that I've become Kenya 1. Parents were taking part. It was a team of the teachers, the students, the pupils and the teachers. So the performance has not come as a surprise. It's been doing well, even in their exams in the school. We are so happy that he has made it to the top position in 2022 KCPE. We expected that he would do well, but not position 1 countrywide. Ona shukuru wa muthingi wa St George's kaunti ya Nairobi wiraheire gukorwo na muruto uri urari hakuhe kuhutia karuri na max 428. Shukuru uyu uri na aruto 11 aria mari na max 400 kwabatira. Aruto girikeda na 800 o mari na max 400 kwabatira. Aria mari na 300 ginyagia 390 ne giri 307. Aria mari na max gatagati wa 200 na 299 ne giri 296. Guku na waruto aria mari na max gatagati wa 100 ni 728. Guku thirikari kioneka gutianiria mutugo wa kwanirira aruto aria matongoretie hari igeranio cia bururi thutha wa mieri 7 ya mehariria. Aruto 9,800 mari na max 400 kwabatira hari aruto 1,200,000 aria marekire igeranio ici. Riu aruto aya makiuga ni mekwirutaniria niguo mahingie merireria magoro cia muturire-ini. Ngiribotera Inoro TV kuma kaunti ya Nairobi, jetagwo Wanjiku wa Kimani. Arutani arutwo hamwe na aciari maitekereire mathukuru-ini na mabarabara gukungwira uhotani wa arutwo kiganano-ini gia KCPE kundu gutiganite. Cukuru ira ciambateirie marks ciugite ni kwirutaniria kunene hamwe na kunyitirerwo ni aciari na arutani kumahotithĩtie gwika wega kiganano-ini giki thengia wa mathina maria maratunganaga namo mathomo-ini. Mwangi wa Maina ni wohariirie riboti ino. Ndagĩka nini tu thutha wa kĩgeranio gĩa KCPE kĩa mwaka ũyũ kwanĩrĩrwo nĩ Minista wa Gĩthomo Ezekiel Machogu, no arutwo mambĩrĩirie kũrora maumĩrĩra mao aingĩ magĩitĩka mathukuru-inĩ gũkũngũĩra na aruna ao nĩ ũndũ wa ũhotani. Thukuru-inĩ wa mũthingi wa Kevik mwena wa Ngong'u nĩ ũmwe wa cukuru iria cionanĩtie kwambatĩria max kĩgeranio-inĩ kĩa mwaka ũyũ. Arutwo makĩria ya 18 mahetũkĩte na max makĩria ya 400, mũrutwo wa mbere agĩtongoria na max 421. Arutwo na arutani maugĩte nĩ kwĩrutanĩria kũnene kũmahotithĩtie gwĩka wega thengia ya mũtuthũko wa homa ya COVID-19 ĩrĩa yathararirie mathomo kuma rĩrĩa arutwo aya marĩ kĩrathi gĩa 6. Nĩ kwĩtĩkia Ngai na kũhoya mũno na gukorwo twi hamwe na ciana. I got 379 marks. To be honest, I wasn't expecting those marks. I was actually expecting below, but my parents were there for me na walinipa motisha. Gotten 418 marks and I feel really excited and very happy, and it is through the glory of God that I was able to get those marks. Thukuru-inĩ wa Kutus Municipality kaunti-inĩ ya Kirinyaga, arutani aciari na arutwo mamũrũkire gũkũngũiya thutha wa arutwo makĩria ya 22 gũkinya max 400. Na nitwahota kunyita 400 over 400 marks twana 22 na kana kamwe iso kauma na 334.
Ukungwiri uyu noguo uma thukuru-ini wa Ng'enda gicigo-ini kia Ubuge Gatundu ya muhuro kuria arutwo 150 gatagati ka arutwo 190 makinyitie max 300 wa mbere ari Trevor Njuru na max 412. Gwe turacokeria Ngai ngatho na tugakena ni undu wonyitaniri uria turari naguo mwaka ucio urari mukuhi muno, unyitaniri mwega wa arutani wa ciana wa aciari wa administration yothe ya Gatundu South, na nikio twarikia gwika wega. Na kwa kaunti-ini ya Murang'a Anne Wangui Kamau ni umwe wa arutwo aria mekite wega thutha wa kwigwatira max 422 kuma thukuru wa Vithuramji uyu ari gatagati-ini ka thukuru iria ciikite wega Murang'a undu umwe na cukuru wa Mareira mwena wa Kigumo. Nake Princess Winslet uria urathomagira thukuru-ini wa Imperial kaunti-ini ya Githii amukirire maumirira make ari icera-ini ria thiguku kaunti-ini ya Murang'a na hetukite na max 421. Hata singesema hard work, work smart, kujivunia, kujisacrifice, kufanya chenye wewe unafikiria si chenye watu wanafikiria. Na kwa thukuru-ini wa Mirema guku Nairobi aciari manyitanire na arutwo gukenera uhotani wa arutwo kuria arutwo kihiri mahetukite na max makiria ya 400. Thukuru-ini wa Rockfield o guku Nairobi makiria arutwo 55 nio megwateire max 400. Na kwa kaunti-ini ya Kiambu arutwo kuma thukuru-ini wa Kijaberij maitikire gukungũia thutha wa arutwo eri gukinya max 400 rita ria mbere kuma riria thukuru uyu wambiriirio. Thukuru-ini wa DePaul Austin mwena wa Ruiru arutwo makiria ya 30 ni makinyitie max 400. The school who got 420 marks. The calendar was short, but I managed to time myself well and revised everything that I could not understand. Hetukire ni undu wa kwirutaniria na ciana citu gukorwo cinjathiki na urumwe wa arutani aitu. Akirekereria maumirira maya minista wa githomo Ezekiel Machogu augite gutire murutwo te kuingira thukuru wa secondary thengia ya max iria egwateire. Handu-ini ha Inooro TV ritwa riakwa ni Mwangi wa Maina. Na tugagikungwira arutwo othe ni undu wa gwika wega kigero-ini kia mwaka uyu, na tukwamba tuhumuke oro hanini tugathie kuraihu ni tugucokereria na tugicokereria. Igoti guteaniria cira wa Aisha Jumwa gukirikana ndurakuite wira muiganu. This December, it's snowing and we're all going sledding. Get up, get up, get up. indulge in our cocktail of Christmas movies. You are going to have to get started on that soon. Santa Claus. Okay, put everything you just saw into your brain like a picture. Christmas-themed Bible stories. Hallelujah, our King is born in Bethlehem. We should go there to meet him. Look, a star, it must be important. Blessed be the Lord God of Israel, for he hath visited and redeemed his people. And if you're a lover of animated movies, we've got all that just for you. Enjoy the widest collection of entertainment this festive season on View Sasa. Wow, this tastes just like Christmas. Ona gutuika mwaka uyu ndwagite moritu maguo, reke gaturumega giciaro tugayane kiria kinini turi nakio na andu akuru aria mari na mawathe o hamwe na aria hinyiririku, na uguo ni kuma metha-ini ya mohoro ya Inooro TV. Njitagwo Wanjiku wa Kimani na ngakwendithiria thigũkũ njega ya Merry Christmas.
Christmas ino Lesedi Developers marenda wigire kiheo takariganirwo nikyo maragwitira Broti Prime cia 40/80 Muthara hakuhe Thika Town na cia kilomita 1 tu kuma Muthara Primary School na urenderio na ciringi 750. Ino ni Christmas offer. Ta imagine Broti ya 40/80 Muthara na ciringi 750 e Christmas offer. O Broti ena ready title deed no go transfer. Wariha ukaneo title deed yaku na thiko mugwanja. Site visit ni o muthenya. Ko book site visit SMS kiugo Muthara kuri 23934 o ringi tuma kiugo Muthara kuri 23934. Wihike ndukahe tukone offer ya Christmas. Goko kwa Alpha Mabati we customer witu we wafata muno na nikyo tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magikiro kia iguru edit aria mohigireire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati iria tukoragwo nayo wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita nitwe ati mahinda ni mbeca na nikyo tugukinyagiria kiria urenda oro hari uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutego kurihia tukoragwo Northern Bypass hakuhi na KU Referral Hospital na riu twina ruhonge rweru Nyeri Town kungethanira na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Kiroto gyaku gya kwigwatira mugunda mwaka uyu tanathira kiri oho tondu Brickman Properties Limited twina Christmas offer utangitigithia Broti cia 50/100 Jos Cafe Street ni 499 na Juja Farm Face 13 ni 550 urihe deposit ya 50 balance urihe na mieri 6 Broti cina ready titles farafara thondeke wega mai na thitima thimu ni 0746 888 Brickman Properties, your affordable secure real estate company. We asked Kenyan women to tell us what they look for in a lotion. Leo tunaweka kwenye jaribio body lotion ya bei ghali na ya bei nafuu. Why pay more? Nunua Nice and Lovely body lotion. Ni bora zaidi kwa bei nafuu. Ina transform dry skin kuwa deeply nourished na kui smoothen. It's just nicer and lovelier. Chagua Kenya's #1 body lotion. Ajia gukinyaniria kiroto giaku na kuingira Tibbs College Thika tutongoragio ni wendo na tugakuhe kundu kwega gwa guthomera na kio githomo gitu giguteithagia wone wira na ihenya ni wiharirie kuhimbiria mikiria gukoraga niguo garure muturire waku o hamwe na miturire ya andu angi ingira Tibbs College o mothe tondu ni ithuĩ njira ya rucio rwega. Feliz Navidad. Rotira gogo muthe. Ruinagwo Christmas Day. Haya, hizi ndio ndio ndagima mareta kamata busi kamata shopping voucher. Eni, it is your ndagima maraugira macokire investors ao ngatho na Christmas. Wagura Broti yothe kwa ndagima nĩ uraheo. Eni, na wona waigira ciringi 50 ukaheo shopping voucher. Wona waigira ciringi 100 ukaheo shopping voucher uteno na borime. Na pesa cia thimu 0740 388 381. Na nikio ndagima. Nikuga na gweka. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Orege ni twacokereria na tugithie na mbere ni ati cira wa njuragano ya mwaka wa na twabacoge muheani wa mwerekera wako aranjira twabatigana na ripoti iyo tuthie ripoti ingi na tukamenyithia ati thirikari ni rugoretie mubango wa uhandi wa miti bururi wothe mihango ya President William Ruto athite maafitha ruhonge rwa wathani wa matura matongorie kunyitanira nao na mahande miti. Thirikari yugite ucenjio wa riera urio cungiriirie ng'aragu na njui kuhwa ucungagiririo ni undu wa kunina miti magetha wikaro na urimi riu akiuria o mundu ahande miti tanyihiire 30 o mwaka thiini wa miaka 10. Haro Njoroge wa Maina ni aratariria.
irima-inĩ cia mũtitũ wa Ngong'u kaunti-inĩ ya Kajiado nĩkuo President William Ruto arugũrĩtie mũbango wa kũhanda mĩtĩ makĩria ya bilioni 15 bũrũri-inĩ agĩkũngũĩra mũthenya wake wa gũciarwo na njĩra ya ũhandi wa mĩtĩ. We have come to this place to take a stand. We are here to stop the deforestation and pollution of our forests, rangelands, rivers, and other ecosystems in Kenya. We will grow the first 5,000 tree seedlings on 5.6 hectares of the Ngong Forest Hills block. Our opportunity as our country to expand the tree and forest cover to 30%, again, Your Excellency, lies in the arid and semi-arid areas. We will concentrate efforts there. President akiuga ũkũria wa mĩtĩ bũrũri-inĩ nĩguo ũgũteithia kũgarũrĩra hathara ĩrĩa bũrũri ũtũngĩtio nĩ ũgarũrũku wa rĩera ũrĩa ũrehete ng'aragu na ikuũ cia makĩria ma mahiũ milioni 2,500. To plant 30 trees per year surely is not too much to ask. Even if we can plant 30 trees per week or per month, we can actually attain these 15 billion trees sooner than we have projected. President rĩu nĩathĩte maabitha a rũhonge rwa wathani wa matũra matongorie mũingĩ matũra-inĩ kũhanda mĩtĩ makĩria ya 30 o mũndũ o mwaka. Nyinyi machief pamoja na assistant chief hatutawafanyisha kazi ya siasa. Mtusaidie kupanga wananchi ili wapande miti. Tuhakikishe ya kwamba tunabadilisha hali ya mazingira katika taifa letu la Kenya. Pahali mzee wa nyumba 10 yako anapanda miti 5. Yule village elder miti 10. Assistant chief 20. Chief 30. Assistant commissioner 40. Deputy county commissioner 50. Alafu county commissioner 60. Kusonga hapo mbele, wajumbe, members of parliament 100. Mawaziri na makatibu 200. Naibu wa rais 500. Rais mwenyewe 1000 and above. Mũtongoria wa bũrũri agĩtongoria mĩhang'o ĩno nao maabitha angĩ a thirikari yake mauma matũra-inĩ gũkinyanĩria kĩoneki gĩkĩ. Minista wa ũrĩmi Mithika Linturi arĩmĩirwo orĩtie mũingĩ ũhande ona mĩtĩ ya matunda nĩ ũndũ wa irio. Ipata panda bakando, panda makandamia, panda inaitwa mbera ama inaitwa nini, mapera, machungwa na nyingine, sababu ni itasaidia hayo maneno tunaongea juu yake, na mwishowe pia kuna chakula ama kuna kitu tunaweza kupata ya kuweka tumboni kupitia hiyo miti tumeyopanda. Minista wa Mai Alice Wahome marina mwandĩki mũnene wa ministry ya weji wa mahiga ma goro Elijah Mwangi nao megũtongoretie ũhandi wa mĩtĩ Ndaka-inĩ Murang'a. Thĩinĩ wa wĩra ũyũ wa kũhanda mĩtĩ nĩgetha twĩke restoration ya mazingira maitũ, nĩgetha tũgĩe na maĩ ma kũigana, tũcokie bũrũri mũkaro mwena wĩ maĩ na mĩtĩ nĩwe nyitagĩrĩra tĩri na ĩgacoka ĩkarehe mbura. O mũndũ angĩhanda mĩtĩ ta 30, nĩ tũrona ta kaunti ya Murang'a tũgũkorwo tũhandĩte mĩtĩ 35 million kũringana na ũguo miaka 10 yerendekana. Mĩtĩ nĩyo maĩ na maĩ nĩmo muoyo. Mĩhang'o ĩno ĩratwarithio na mbere kinyagia njera-inĩ ta ũrĩa mwandĩki mũnene wa ministry ĩyo atarĩirie arĩ Kĩrĩnyaga. To cover the problem that we are having of climate change. Mtoto akifikisha miaka 5 anapata miti 5 hapo, si ndio? Akifikisha 10 anapanda ngapi? 10. Mũtitũ wa Marumanet Laikipia wajĩrĩirie gũcokererio nĩ minista wa mĩgũnda Zachary Njerũ na mwandĩki mũnene wa ministry ya ũrangĩri Patrick Mariro. Every soldier is planting an average of 200 seedlings per year. Kila soldier. Wacha ile sasa 300 ya soja kwa sababu ni raia wa kawaida. Na kuona Ivasha, mwandĩki mũnene wa ministry ya nyamũ cia gĩthaka Sylvia Museia niwe ũgũtongoretie ũhandi wa mĩtĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.
stubborn dark marks? Stop. Discover the power of vitamin C with the new Garnier Even and Matte Booster Serum, a highly concentrated serum that deeply penetrates, clinically proven to reduce dark marks by 43%. Get even glowing skin from day 6. New Garnier Even and Matte Vitamin C Booster Serum by Garnier. Naturally. Top Lance Kenya turakwira asante nego twarana na ithwe 2022 ugatua Top Care mushie waku mwihokeku wa woigithia na reu twinafunga mwaka na ploti campaign buroti cia juja phase 38 totina getia ginya 595,000 Joska Kangundo Road ne 395,000 booking ya migodeno yeri ne 100,000 ugetekirio gwaka hau icio ingi turi kanire hura thimu 0708 000 Toshere Roiro Greek Towers. Top Care ne mushie waku mwihokeku wa woigithia. Kambuni ya Roiro Mabati Factory nĩ ĩmwe ya thondeki njũru a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku, tũcerere showroom-inĩ itũ mwena wa Roiro Town na no tũcerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.roiromabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩ ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Roiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Hĩndĩ ya Christmas nĩ kanya kega magagutuga endwa aku. Atĩa rĩu? Gũtirĩ gutuga kwega. Ũkĩrĩte kĩheo kĩa broti farĩrĩre wega nĩ Optiven ta The Great Oasis Gardens Nanyuki, Hekima Gardens Nyeri, Garden of Joy of Koma Kangundo Road, Abundance Gardens Konza. Hari o ciringi 145 iria ũrarĩha ta deposit kana installment nĩ tũragũcokeria 2,500 cashback kĩhinda-inĩ gĩkĩ gĩa Christmas. Tũhũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra 0790 300 300. Unga nyororo kwa ugali moto kitu kwa masongo basi unga ni gani? Niambie ni gani? Unga ni gani? Kama Raha Premium. Mimi ni Bahati. Walinijua kama mtoto wa mama. Siku hizi wananiita mtoto wa Kafagara. Ni unga nyororo, nyeupe, inanukia na inapatikana kote nchini. Kwa raha ya familia natumia unga wa Raha Premium. Shabiki.com inakuletea the first ever Premier League's jackpot in Kenya. Predict mechi 6 kutoka ligi kuu duniani kwa kutumia shilingi 8 tu uweze kushinda 100,000 shillings kila siku. 6 Premier League's games. Cheza na 8 ball. Shinda 100k daily. Tuma neno PJP kwa 29063 or visit shabiki.com to play. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Na orege nitwacokereria tugethie na mbere ni ati mwikariri gite wa kiama kia Jubilee kaunti-ini ya Kirinyaga Mureithi wa Kang'ara ni oretie atongoria a mwena wa guthingata thirikari niguo gurutira wira muingi. Kang'ara augite ati ateti ni magireirwo gukorwo makihe gitio President muhuruku wira Uhuru Kenyatta kuona ati ni atongoretie bururi na wigiririki munene. Twari opposition yone ithuĩ 1982 twina Kibaki mai wa Kibaki twe DP na twacokire tukiwa thirikari na inyuĩ ni ndamwĩra andu asimio tigai guteng'era kuingira nyumba ati mũrauma nyumba ĩno muthii nyumba ĩno
kura nyumba nene na tigai gutinda mukiuga ni mukuthie nyumba ingi murathi nyumba area nene mukwira muikare nja na koguo ikarai na guku niguo mukabota kuria ciuria na mukabota kwariria aria mekuo thirikari-ini mabitia mukamera ni mabitia meka wega mukamera meka wega no mwina kuria kanyumba-ini thutha mutingibota kumera tondu muingirire nyumba na mukigo nja no mungire koro mukuga ati mukuthi nyumba imwe nyuothe mumenye ni mwanina multi party thini wa Kenya na ni very dangerous ukithi gukoma Uhuru mukithi ranji Uhuru mukithi mcemanio Uhuru ni omire president inywe mugeka campaign kwi maundu maria mwaikire mugwikira mwingi after 100 days na manifesto na agenda cianyu no gutiba ndu mwandikite Uhuru no riu ni muriganeiro na hau niho tugutirihira mohoro maitu ma Inoro hwaini no ndugathie kuraihu thie na mbere na kwirorera matabarira itiganite cia Inoro TV cumani wona ciehanda thaa 3 mohoro-ini maitu ma Inoro thaa 3 mutori itu na njira ya ciiko ni Wangari wa Macharia ni njitagwo Jabi wa Njau tunane thaa 3. Mukomenyithio gikuo kia Robinson Kenothia Mwaura ahurukire mweri 18 wa